thabarĩ-inĩ itũ kiumia-inĩ gĩkĩ rĩu production capacity yakwa ĩrabĩzwo na drying capacity. Rũgendo rũrĩa ngereire nĩ rũhũthũ na nĩ rũritũ, no kĩndũ kĩrĩa kĩrĩho nĩ kĩoneki kĩrĩa ũrĩ nakĩo. Nĩndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Haha nĩ harĩa tũkũheaga mweke wa gũthiĩ gũthoma maũndũ ma kĩwonjoria, ona ningĩ tũkorwo tũkĩona indo iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra ũrĩithia na mbere ũkorwo cigĩthondekwo. Nakĩo hingo ciothe ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana, no ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ũrĩa woni waku kana kĩũria gĩa kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no wandĩke ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 21182, ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Ũngĩenda kwaranĩria nani no ũthiĩ thĩinĩ wa Ngugi wa Karanja MC Facebook, ũndũ wothe ũngĩenda kwaranĩria nani nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria nani na nĩgũkorwo ngĩgũcokeria kĩũria gĩaku. Twĩna mũgeni ũrĩa tũcerire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya indo iria akoragwo agĩthondeka na mũtaratara ũrĩa akoragwo akĩhũthĩra, na tondũ ũgĩ ũhoyagwo ũrĩa wĩ naguo twĩnake nĩgetha akorwo agĩtũcokeria ciũria icio. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ngwenda ũgeithie mwĩrori wakwa, mwĩre rĩtwa rĩaku no mwĩre wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Mwĩrori wa Kameme TV nĩndamũnyita ũgeni, na niĩ njĩtagwo Patrick Maina kuma Nyĩrĩ handũ hetagwo Mũthinga. Karibu sana. O tuguo ndĩra mwĩrori wakwa nĩ atĩ Mr Maina akoragwo akĩruta wĩra na Pana Products. Hihi nĩ ngwenda ũkorwo tũkĩambĩrĩria nĩgetha ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mweke ũrĩkũ wa kĩwonjoria wonire nĩgetha ũkorwo ũgĩũka na kambuni ĩno ya Pana Products? Tũngĩcoka na hau na thutha tũrore ũrĩa President Uhuru wa Muigai wa Kenyatta aratwĩrĩte atĩ hena Agenda 4, na Agenda 4 ĩno agĩtwĩra tũgerie mũno we harĩa kamweke gaku kangĩũkĩra geria gũkahũthĩra. Rĩu niĩ kamweke ka Agenda 4 ndathire mwena wa Ngirigacha na manufacturing. Nĩkĩ gĩatũmire njĩke ũguo? Gũkũ area ĩno tũgĩtaga Gĩtitũ sub county nĩ kũrĩ na arĩmi makũragia marenge, arĩa angĩ nĩ makũragia karati, arĩa angĩ nĩ makũragia ngwacĩ na gĩtũngũrũ. Rĩu indo icio ndarũthĩrĩria gũkũ ngĩona nĩ ciũraga mũno, tũti ciothe ikinyaga thoko. Rĩu ngĩũria gwĩka atĩa? Nĩ ndokire na rĩciria rĩa kũnyita indo icio ciothe ngerie gũcindĩraĩ ndĩcithe ndĩcipack itukanĩte. Thutha wa gũcithondeka ũguo rĩ, nĩ products irĩkũ weciririe gũthondeka? Rĩu product iria ndecirie gũthondeka nĩ very interesting, mwĩrori wa Kameme, tondũ haha hena product ĩno rĩu nĩ icio inya ndukanĩtie haha. Harĩ na ngwacĩ ĩrĩ mũtu, harĩ na marenge marĩ mũtu, na hena karati kĩũndũ gĩtarĩ kĩaiguĩkana, hena powder ya karati na gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ powder yakĩo. Ngacoka ngongerera kĩndũ gĩtagwo mint, rosemary, ngekĩra cukari na ngekĩra cumbĩ, ngacibalance, ngacoka ngaciĩkĩra citric nĩgetha ikorwo irĩ na shelf life. Rĩu ĩno product ĩno nyitĩte, ĩno ndĩkoragwo na biribiri, no ĩno ĩngĩ ĩna biribiri. Ĩno nayo product ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩno rĩu product yothe ĩretwo Pana Composite Flour Dry Mix, Shiri na Pana Composite Flour Natural Mix, ndĩna biribiri. No wakorwo ũgĩtũtarĩria wakorwo ũhũthagĩra marenge na ũkahũthĩra karati na itũngũrũ na indo icio ingĩ wakorwo ũkĩhũthĩra. Nĩ njũĩ mwĩrori nĩ arakorwo agĩcina andũ arĩa maikaraga itũra rĩrĩ mamenya atĩrĩrĩ, hihi indo ciaku cia gũthondeka indo icio cirutaga kũ? Ndĩrarutaga indo ciakwa Kĩrũgũya harĩa Kĩbingoti, no rĩrĩa mamenyire aha marĩa mathiũrũkĩrie atĩ nĩ ndĩrahũthĩra indo icio rĩ, nĩ manjĩrire kana no hote kuoya, ngĩmera marehe sample, na kwaria mani ndĩciragia kũrĩ na ngwacĩ icio, ndĩciragia kwĩna marenge, ndĩciragia kwĩna karati na ndĩciragia kwĩna gĩtũngũrũ. Rĩu icio nĩ ndĩracokire gũciona ciĩ gũkũ, ona capacity ya gũkũ niĩ ndihota ona kũnina, tondũ capacity yakwa ya drying nayo no nini. Na twagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa gwĩciria mũikari wa gũkũ. Hihi nĩgetha ona ndĩra marakwĩra tondũ nĩ njũĩ nĩ marakwĩrĩra magũragĩra na mbeca ta cigana? Marenge nĩ gũkũ gĩkĩdipendi, tondũ ta rĩu ũguo gĩkorwo nĩ ũragĩra haraya nĩ wakĩmenya ona thoko nayo nĩ gĩkorwo gĩkĩrora, no ndĩrakĩmerire aya gũkũ kũngĩhoteka kilo ĩmwe nĩ ngũgũra ciringi 30, na ciringi 30 tondũ rĩu nĩ hotete kũrora marenge marĩa me area ĩno rĩ nĩ marakinyia kilo 6 na marĩa mangĩ nĩ 7. Rĩu nona rĩu hau hena irenge rĩmwe rĩu 210
Riu ndigikiu kuria makiguragirwo uria makiguragirwo tondu bei iyo ndigikiu no ndamathima na ndarora ri bei iyo ni iramakenia muno macio ni marenge. Ngwaci nacio ni iria itamenyekaga kuria ungitwara ona iheagwo ng'ombe guku ona kuria kungi kuingi ngwaci ni iheagwo ng'ombe. Ngwaci icio kilo ni ndiragura ciringi kibao kana ringi akorwo tira gutari ngagura 25. Haya gitunguru twagiuka muno gitunguru kiria ndirareherwo kirauma Endaracha na ni mwe Endaracha ni ku itunguru ciumaga cia ngwaci. Riu itunguru icio rimwe ni ikinyaga handu igathuka na ikendio bei ya thi muno no nie bei yakwa ni fixed ya gitunguru tondu ndimipegete na ciringi 60 kuri na gutari. Thutha wa guthondeka indo icio ciothe na thutha wa gucigura ri hino tutaririe ciakinya thiini wa kambuni ino yaku ri ihuthagira mutaratara uriku cingĩatuĩka atĩ nĩ gũkinya ta products icio turona? Mbere kindu giothe gioka tukiumite mugunda twambaga guthambia, twathambia tugacoka akoni ta marenge hena macini ya gutinia tugaciraizi na twaciraizi ni tucokaga tugatreat marenge macio nigetha tugithie ku dry he nyamu ino etagwo aflatoxin tugerie muno ku minimize no twekira twa treat na twa dry hau ni tukorwo turi sure ati aflatoxin hatirĩ na kiria ingikuma ikorwo inyitete kiria kiu. Twauma hau tugekira macini ya etagwo dryer, twekira dryer ini ino ithirayaga na mathaa 6 no dryer cia kawaida solar dryer ithirayaga na kiumia kigima. Da dry mathaa 6 mo ikimiona njokaga ngathie ngathia na macini ya ino ya kawaida githii giki gia kawaida ni mukiona ki haria mutu ucio njokaga ngathima na gauge ino niwe thimaga dryness. Riu koguo ndahura oni iyo ni hotaga guthie ngathima mutu ucio tariu akwo ni ha ngatheca ino yonanagia 11% ungikorwo kiritie 14 guthie na iguru kuonania ti dry koguo no nginya tu dry ringi no riu uyu wakwa wa macini ino idry gakinyia 10 gakinyia 9 koguo mutu ucio ni ukorwo ri free from aflatoxin na macini ino kiria gauge ni very important muici agi ni very important no nginya uhuthire ino agiko ni urathia mutu wa indo ciothe. Riu tugiukaga riu tugacoka tugekira tubawa-ini tutu na tukahota gwikira karatathi kafoero hau iguru nigetha turigiririe giko kuingira tugacoka gwakunika tugacoka tugagikira ribo na gitumi gia gwika u ni neema itumite this strength tondu riu ici nicio irendekana no ndo wa environment is very environmental friendly. Riu ciathi uguo iri njuhe riu igucoka itwarwo riu thoko kari oro uguo kari riu mundu riu angienda no akiona akoneta supermarket ni gwitarwa karatathi kau aikiruta ta mwonjoria no nyende gwiciria tumenye atiri kwa muthenya tomwe ungihota gukorwo githondeka indo ta ici cigana atia na ile ciitagwo na githungu production capacity. Riu production capacity yakwa irabizwo na drying capacity. Drying capacity ino tunikiri turambiririe ri irakinyia 22 kg hari imwe na imwe no formula uria huthirite hari irako ire iguru na irako ire thi. Riu kiria ndigikwira nigetha hote kwa understand wega ri ni tunyamu ta tutu kana ngwire riu gaka ni ka 50 grams. Riu 50 grams ino ri hari 22 hari formula yakwa iraruta 44 kg. 44 kg times 1000 igoka 44000 you divide na 50 nigetha wone ni tuigana tutu. So 44,000 quick arithmetic irauga ni magana maigana hakuhi ngiri imwe na kindu 800 and something. So ni gwota kuruta tutu 800 tutu this size. So equally iyo ni 50 tungicoka tuke thi iyo nayo ni ya 20 grams. 20 grams gaka ni gakuhe ngiri igiri. So riu ngiri igiri ri ona riu ngikirwa tau akoni package ta ici ri to me as a starter ni gukweri njega ya kwambiria ku open up nigetha inyonie njira tondu riu biacara utikikiambiria na iguru twambagiria na thi. Riu tuguthio ro uguo thie ngia ndiraza kiria challenge muno tu challenge ni dryer na drying kwaja ni challenge iria actually ona local farmers ona aria mararuta wira wa jua kali SME hena problem ya drying tondu na machini teno riu capacity yayo ndigikirie hau na iyo na mbeca we. Riu koguo no kuri undu ndireciria tu ni maracokire maroka marauga ni makumodify nigetha irute capacity nene. Product ici na ni dark cienda giko turakorwo tugithondeka kuma na indo cia kimerera. Hihi bei wiciritite nigetha ti Mukenya ni ukorwo akihota na kuigura indo ta ici? Wako ni ta marenge na mutu wa marenge ni muyo wi goro muno na ino ni natural. Ndire kindu gigijikirite haha. Riu kanyamo gaka ka 50 karithiaga na ciringi 45 uguo kahiana. Ku gathakarite ni 45 na kena iciko ithano haha cia kuruga.
Riu ukenda kuruga ni ta uria tugaga roiko, ukiruga ugagikira irio igitheruka ni karutaga mucuthi very thick wekira tondu umenye riu ni ngwaci uraruga na ngwaci wona waruga ni tendaga kwiyuka yeyuka ni thikenaga. Haya riu ha hena akoni ta pumpkin nayo taguo riu koguo mucuthi waku wona waruga neno ri ni uko very thick. Nĩ njũĩ mũndũ wothe akĩgũra kĩndũ nĩ akoragwo agĩcia nĩkĩ gĩkũrehe thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wake. Hihi health benefits kũringana na ũthuthuria wanyu ũrĩa mwĩkĩte mũno ta tũgũteithĩka na njĩra ĩhana atĩa? Mutu wa marenge harĩ mwĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtaramenya rĩu. Ngwacĩ nĩ tũĩ, gĩtũngũrũ nĩ tũĩ, karati nĩ tũĩ. Na rĩu tondũ product iria nyingĩ mũno ihiana ta irĩ na artificial ingredient na whatever it is, na ũngĩcoka ũbare wega ta rĩu thikũ ici andũ nĩ maratenda gũthiĩ mũno kugura mutu wa marigo tondu hena group ĩ gũkũ ĩkoragwo mũthinga ĩrathondeka marigo and they are doing very well on a small scale. Na mutu ũcio nĩ ũragũrwo mũno tondu ona ũngĩcoka ũrore thirikari harĩ ũndũ ũraugĩte mutu ũyũ wa mbembe ũkoragwo ũrĩ fortified. Nĩkĩ kĩratũma tuge ũguo? Tondu rĩu handũ ha gwĩkĩra nyamũ artificial rĩ ndũgĩkĩre marenge macio, ndũgĩcoke ũgĩkĩre ici ingĩ cia kĩmerera, na nĩ ũkuona icio nĩ igũteithĩrĩria mwĩrĩ kũringana na ũrĩa rĩu mĩĩrĩ ya andũ ĩrakorwo ihana thikũ ici. Nĩ wamenya anga nĩ tũrĩire anga indo anga itarĩ njega. Rĩu koguo nĩ tũgerie gũcoka mwena wa kĩmerera nigetha tuone kana hihi mĩĩrĩ nĩ gwĩteithĩka. Indo ciaku nĩ hĩndĩ cirakorwo cikĩingĩra thoko-inĩ, na kwĩna andũ angĩ makoretwo me thĩinĩ wa thoko-inĩ. Ũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩ indo ciaku nĩ cigũkorwo ciĩna mweke mũnene ona gũkĩra indo iria cikoretwo kuo thĩinĩ wa thoko? Ona njohete KSME a very good package uguo ihiana. Ũngĩcoka ũrore contact ĩyo rĩ na value na value tũngĩcoka tũkiuga natural rĩ surely natural harĩ mũndũ wata understand rĩ ona price ĩyo in fact ona rĩngĩ na rĩngĩ ona nĩ ũrĩ mariugaga atĩ ngai thĩ no kũringana na mathabu makwa ndakiuga reke tũgerere hau, but it has more benefit. Na akone ku compete rĩu tũtige compete tondu nini natural rĩu imwe nĩ mũkĩwĩndi gũtinda ngĩgweta nĩ irĩkũ. Rĩu icio rĩu mũndũ akĩmenya harĩa arĩgeragĩra waigua kwenda natural yũke haha. Na nĩ nginya mũtu wa ngwaci wĩ goro ona wa marenge wĩ goro. Let's speak sincerely, it is expensive. Rĩu koguo rĩu niĩ bei ĩno ngetie kũmĩpeg kũringana na the current market rate ya indo icio. No ũkorwo ũgĩthondeka indo ici njega, no mũkenya wa kawaida no akorwo akĩũria atĩrĩrĩ, indo ici ngũkorwo ngĩciona kũ? Mũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩ indo cianyu nĩ ciakorwo cikĩnyagarũrũka kũndũ guothe bũrũri-inĩ ona rĩngĩ ona nja ya bũrũri, nĩgetha mũkenya wa kawaida angĩtuĩka atĩ nĩ ũgũcibatara no gũcioya angĩcioya? Ta nĩ tũcoke harĩa agenda 4 nona ũrĩa president yaugire ndĩracokire ndĩranyita andũ metagwo Notify Logistics. Notify Logistics rĩ nĩ young people marokire na a concept ya makoya rumu, that's a shop, duka ĩyo magacoka makoya SMEs arĩa marakorwo mena thĩna wa logistics, mũndũ agakombora handũ hake ũkamarĩha no wĩra ũcio ũngĩ wothe nĩo mararuta. Wona wenda kĩndũ kuma nduka-inĩ ĩyo tondu mena Facebook rĩ harĩ ũrĩa mathondekete atĩ client ona akorwo wĩkũ wakorwo no estrad mũndũ nĩ adeliverwo nginyagia mũciĩ. Rĩu rĩrĩa ndĩranyitanire nao rĩ ndĩrakĩmera fine, is okay tondu niĩ I have a problem tondu nĩ kwambia ndĩrambĩrĩria rĩ logistics cia transport icio no ikorwo irĩ challenge mũno, but now specifically they want to help SMEs na ndĩrona acio nĩ andũ ega mũno. Rĩu marakĩnjĩra hena nduka igĩrĩ moete, ĩmwe nĩ ĩragĩthirire ĩna andũ 35 no rĩu ĩno ĩ Norwich Towers, ĩno Norwich House opposite Hilton ground floor shop number 5. Ici nĩ cukuru ikoragwo irĩ tondu nĩ gũkorwo ndĩna handũ hakwa. Rĩu mũndũ rĩu tondu tũgũcoka tũthiĩ thĩinĩ wa IT to IT nĩ ũrakĩruta wĩra rĩ mũndũ wothe ũrĩkoragwo akĩenda o enyewe nĩo marĩrutaga wĩra wa kũdistribute. Rĩu nĩ wĩra wakwa nĩ kũ manufacture na matwarĩra. Nĩ ihoya ritũ atĩ gwa kahinda gatarĩ kũnene indo ici nĩ tũgũkorwo tũgĩciona thĩinĩ wa supermarket citũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩcihũthĩra no na ihenya na second mĩrongo nĩgetha tũkũrĩkĩrĩria rĩ indo ciaku nĩ hetũkĩtio nĩ KEBS arĩa makorwo makĩhetũkia wagĩrĩru wa indo. Rĩmbo ĩno ĩna SM number ici nĩ hĩtũkie na namba ĩyo ĩhaha nĩ nyandĩke. Rĩu koguo ningĩ tena nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũ very careful kĩndũ gĩothe kĩrarĩo, let us be careful tũtigatware indo thoko-inĩ oro ũguo KEBS matambĩte kũrora. Hihi kũringana na macini o tũgũ tũrakorwo tũkĩrĩo na ũhoro wĩgiĩ macini rĩ nĩ ona ta thirikari ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria Akenya na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mona macini ici na njĩra yerekereire na njĩra ya raithi nĩgetha mahote gũkorwo magĩka production thĩinĩ wa bũrũri witũ na ihenya? Niĩ ndikĩingĩrĩte thirikari-inĩ no hena ngurubu ĩrĩa njũĩ na nĩ ngeragia gũkorwo ngĩmatrain kidogo, nĩ marateithio nĩ thirikari gwĩkora kũniaria mũtu na mũtu ũcio kũringana na ũrĩa rĩu mambĩrĩirie ngurubu ĩyo na wamĩtara wone youth actually they are doing very well
na korwo no kuhoteke uguo mareka aria angi macoke makopi o uguo na to expand ri we will be able to do taru ataracio they are about actually 10 riu taru gitaragora ona odina atandatu no ru gicoka tare on and on mathie the same thing ya drying to actually we are talking about drying ino ithie expand to na concept yo ithie expand to nigetha tukave kiria area nene na andu aingi ngikunengere ngetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia mwisho na muno makiria ona ukiraga mwiroreri angenda gukorwo agitungana na inyu agitungana nako na ningi ukiuga ciugo ciaku cia muthia nigetha turikiririe nie wa mbere no njugire thengio muno Kameme TV na ningenaga muno ni Kameme TV tu nigikiroragira Kameme TV na muno makiria ino program ya wonjoria ri mwegerie muno guthii macinani to macinani nikuo maundu riu nikuo ndui no ndwa devolution nitucokete muno na gicagi koguo mugerie muno mufuate muno marafuatire ici programs ici na mugerie muno gwetha aria me thiini wa kiria wa macinani tugacokia ngatho cia mwanya na ninju no tuguthi nabe na gubatara nigetha tutinambe ko tugika na ninju mwirori wakwa ni ati riu ni itanya ritu gutigira ati mukenya wa kawaida ni akorwo akirugama nake na akorwo agiteithiririo na riu nikio kioneki gitwa kigunyo kia wonjoria na Kameme TV ithuothe tuta family imwe tugacokia ngatho cia mwanya tondu twanete hamwe na ithui twina mwihoko no rathi nambe korwo githoma kwetukira tabarira-ini citu twambe chikiriro hanini tu ni tugucokereria tuthie nambe na tabarira.